Ũngĩgathiĩ harĩa amabiara ũyũ wauma kũrĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ morĩte, amabiara ũyũ woka gũtungata prophetess, menya ekũmũtungata kila pahali. Ĩ, ũkorage njamba ĩkĩgĩire kũndũ, ĩ, mamu ũrenda atĩa, nĩkĩ ũrenda ngũrĩre bathi? Mametaga mamu. Ũkorage mũndũrũme akũrĩte maitho ta mbĩa ngwatie nĩ mũtego akĩhũra nguo bathi kana akĩ reke ndige kũgwata kĩu kĩngĩ tondũ mekuo arũme mahikĩte na atĩ me kanitha-inĩ. Ũcio ti ũtungata, ũcio nĩ ũcaitani, ũcio nĩ ũndaimono. Andũ nĩ marũmĩrĩre Ngai wa ma. Andũ nĩ marũmĩrĩre Ngai wa ma. Gũkomania kwa mũthuri na mũtumia nĩ mehia? Ti mehia gwĩkĩrĩrwo mũno. O ndagĩka o yothe, o harĩa kwahotekeka, ĩtagwo tuatua, o ndagĩka o yothe harĩa kwahotekeka, o harĩa hothe hahotekeka, thiĩ ũkome nake, tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũhikanie. Hatirĩ handũ tũhoyaga rũtha tũkera Ngai, "Mwathani, njĩtĩkĩria mwĩrĩ ũyũ wĩke atĩa, ũkĩre." Mwĩrĩ ũyũ ũkagĩra automatically tondũ nĩ wendete mũndũ ũrĩa, na ũndũ ũcio ti mehia gũkomania ona ũkĩroka gũthiĩ kanitha. Yeah. Na akĩmwĩra, wona warĩkia kũingĩra bedroom rĩ, thĩinĩ wa wardrobe ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, mũndũ wa Ngai ombirwo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkoma na kĩndũ gĩtagwo night dress. Night dress nĩ ya kuma njogi thiĩ bata. Wagĩrĩirwo nĩ gũkoma ũrĩa waciarirwo, bora mwĩna mũthuri wake waku. No rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩ marakoma na magoti, ũngĩ agakoma na mũbuto, kĩnyatha, baika atĩ ĩtagwo anti gadget rape, ndakarĩngwo nĩ mũthuri, na nĩ mũthuri wĩ nake hau. Kũrĩ matarĩ nginya jeans ya ciarũme ao, na mũndũ ũcio ũngĩmũkora kanitha-inĩ akiuga, "We worship you, we worship you." For what? Onake mũtumia no ngai ĩngĩ ya kerĩ wanyita. Na mũtumia ona angĩthiĩ mũciĩ ũheo na ngo ĩrĩa yothe ũkũnengerwo nayo, no nginya ũrĩturia maru na wĩinamĩrĩre. Ĩyo nĩ ngai ĩngĩ. No nginya ũrĩturia maru, wĩinamĩrĩre, wĩre Ngai nĩ wega na nĩndaturia maru. Rĩu ũcoke ũthiĩ na mbere na kĩ. Arũme arĩa twĩnao thikũ ici, Ngũgĩ, kwĩ mũndũrũme wĩna ngano, kwĩna thaa ici nĩ ngano ĩragethwo na gũkũ kĩrĩa karaũ. Kwĩ mũndũrũme wĩna ngano ĩragethwo, kũrĩ na nyũmba ĩragitwo ta ĩno haha, kũrĩ ũngĩ wĩna ena ngũrwe, ena ng'ombe na gũkũ kĩrĩa na gũkũ kiricũi, ena ngano ĩngĩ ĩragethwo Naroko. Mũndũrũme ũcio nake aingĩra nyũmba akoma ũguo, cianjagia gũthungũka haha, ũkaigua ngũkũ ciagamba kukukuku, ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ ciki machi. Ũkaigua ngũrũ ciagamba haha, icio nĩ irio cia ngũrũ. Ũkaigua ngano yagamba haha. Mũndũrũme ũcio ona angĩthiĩ ũrĩrĩ akome ũguo, mũtumia amũhutie, ahanaga karaĩ ka ibati kararĩte njage kahehu, aigĩrĩrwo guoko ũguo, ũigua mũrĩrĩ Kamau. Nĩwanyita? Mũtumia ũcio nĩ egũthiĩ nja. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ anyitanĩirie maũndũ mothe. Reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, na gĩkĩ nĩkĩo andũ aya matendaga tũgwete. Sex ti kũgũrũ, sex ti guoko, sex yumaga haha. Kũrĩ athuri matarethamba, aruta kĩratũ ũguo no ambire kũkĩiga harĩa nja. Koraga mũtumia ikarĩte ũguo ta hithi ĩranyita thaha kũrĩa nyama cireka atĩa, cirarugĩrwo, ikarĩte ũguo. Kũrĩ andũ mamenyerete kũrũgĩra atumia ao ta kamũithikiri ga kũiya. Wanyita? Agoka, "Ii, tũtiĩrĩgaine hia." Nĩwanyita? Mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũharĩrio. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhutio matũ, maitho, ũgaikũrũka ũkahutia. Sulaimani augaga tũnyũrũ twaku tũhana mahatha merĩ mathiĩ, ũkahutia ciero, ũgoka ũkamumunya mũndũ ona angĩkici matiũĩ nĩ kĩĩ. Nĩ njĩraga mũthuri ũmwe kũngora akanjĩra, "Reke ngwĩre, niĩ ndorĩire kwa mũtumia ũrĩa tondũ nĩ akicaga." Andũ aya nĩ maregire maũndũ marĩkũ? Rĩu endaga gũka tũkũgũrũgĩra ta mũithikiri wa kwĩ mũndũ ũyũ anyuĩte kurotoni, mũndũ ũyũ anyuĩte njohi ĩngĩ ĩnungaga mai, mũndũ ũyũ anyuĩte kĩnyamũ kĩngĩ mũkinye ndagakinya. Mũndũ ũyũ acoke akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ akora mũtumia. Ona atumia me hinya, Ngai amaririkana. Nĩ makona Ngai. Nĩ mako atumia nĩ makona Ngai. Tirĩ mũtumia ũgathiĩ kwa ngoma reality ũguo. Rĩrĩa twathiĩ harĩa gĩtanda-inĩ na njuge ũguo nĩgetha mĩciĩ ĩcokanĩrĩre, rĩrĩa tũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, Mr. Ngugi, wa kĩndũ gĩtagwo kĩhiko, rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ, tondũ gĩkĩ gĩkagwo hatarĩ gũconoka, gĩkĩ ti gĩko gĩa gũconoka. Na nĩ gĩko gĩtũmaga andũ mathigine me gĩkĩ njaga. Gĩkagwo gwĩtagwo ĩ na ũgatũma mũndũrũme mũgima ageta mamu wao akamwĩra, "Mami, haha ndĩ ĩ," kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme eranĩre mũgũnda harĩa ahithĩte. Ĩ mũndũrũme ũramenya nĩ atareka atĩa. Ndũkanaige biacara mbere kũrĩ mũkaguo, ndũkanaige ũtungata mbere kũrĩ mũkaguo, ndũkanaige maũndũ maku mbere, iga mũkaguo mbere, tondũ nĩwe wahikirie. Yeah.